Kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ kana theme nĩ atĩ Ngai turĩrie mbura kana mbura ya Ngai. Mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo na kĩmera kĩa riũa, thĩ nĩ ĩkoragwo yũmĩte mũno na ĩgakaragacũka, na hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩngĩhota gũciara maciaro ona mamwe, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩmera kĩa riũa na thĩ ĩgakorwo yũmĩte mũno, ĩgagĩkorwo ndĩrĩ na ũhoti wa gũgĩciara, na ĩgakorwo atĩ gũtirĩ mahuti mangĩhota kũmera, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũciarwo, nĩ tondũ thĩ nĩ nyũmũ na gũtirĩ na maĩ. Na nĩ ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, gũtarĩ na mbura gũtingĩkorwo na irio, gũtarĩ na mbura gũtirĩ maciaro, Gũtarĩ na mbura, gũtingĩkorwo na matunda thĩinĩ wa mĩtĩ, na gũtingĩkorwo na continuity, gũtingĩkorwo na kĩndũ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ no aikare thikũ nyingĩ atarĩte irio, no no hinya mũno gũikara ũtekũnyua maĩ. Na koguo maĩ nĩ ma bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, na thĩinĩ wa thĩ maĩ nĩ ma bata mũno. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, Nyamũ ciothe cia thĩ, imera, mĩmea, andũ, othe makoragwo merĩgĩrĩire mbura ĩyo nĩgetha ĩtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaraya ikũmi kamũhari kemwe. Zakaria nĩ ũmwe wa arĩa metagwo minor prophets. Na gũkorwo agĩtwo minor prophets, minor prophets makoragwo marĩ 12, na koguo Zekaria nĩ ũmwe wa nĩ ũmwe wa 11 acio metagwo minor prophets. Nĩ kwarĩ minor prophets kana anabii anini na anabii arĩa marĩ major. Na ti kuga atĩ tondũ maretwo minor atĩ matiarĩ anabii, No nĩ kuuga atĩ matiandĩkire maũndũ maingĩ ta anabii acio angĩ metagwo major prophets. Na kwoguo Zechariah nĩ ũmwe wa minor prophets arĩa maandĩkire maũndũ manini thĩinĩ wa Bible, no ti kuuga atĩ maũndũ marĩa maandĩkire matirĩ na ũigĩrĩrĩku kana ti kuuga atĩ matiarĩ anabii a Ngai, no harĩa maandĩkire maũndũ manini. Zechariah ikũmi kamwari ka ĩmwe karauga atĩrĩrĩ, Hoyai Jehova oirie mbura hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbere. Jehova nĩwe ũtũmaga kũgĩe matu ma mbura ya kĩhuhũkanio. Nĩoiragĩria andũ mbura na akahe mũndũ o wothe irio cia mũgũnda. Hoyai Jehova oirie mbura hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbere. Nĩ twĩrirĩirie maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na no gũkorwo nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa ihinda rĩũmũ na ihinda rĩa riũa Hinda ĩrĩa ũkoretwo ũmĩirwo nĩ maũndũ, gũgakorwo gũtirĩ na maciaro thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũgakorwo atĩ we ũkĩraga o rũcinĩ, ũgathiĩ wĩra, ũkainũka, ndũrĩ na gĩkeno, ndũrĩ na thayũ, ona warora nginya mbeca ciaku iria wonaga, ũkona gũtirĩ na maciaro. Warora famĩlĩ yaku ũkona gũtirĩ na direction, ciana ciaku nĩ ciũrĩte, kwĩna ũmũ, Kwĩna ukame thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũgakorwo nĩ ũmagarire, ũgakorwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũciara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na mũndũ ũgwĩtwo Zakaraya ararĩria andũ aya metagwo andũ a Juda kana Ayahudi hĩndĩ ĩrĩa magayũkanĩte thĩinĩ wa Isiraeli na makagayũkana Isiraeli na gũgakorwo na Juda. Nĩgetha mbarĩ igĩrĩ cia, cia Juda cigĩthiĩ mwena ũmwe na arĩa angĩ ikũmi magĩthiĩ mwena wa Isiraeli. Koguo karĩ kahinda kwarĩ na ndigano na, na njatũkano, na koguo gũtiarĩ na ũhoro wa maciaro mega, gũtiarĩ na ngwatanĩro njega, nĩ kwarĩ na, na kũgayũkana gwa ciana cia Isiraeli, nĩ tondũ mwena wa Juda na mwena wa Isiraeli nĩ kwarĩ na ngayũkano. Koguo Zekaraya araria hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na, na, na ukame, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũmũ thĩinĩ wa Aisiraeli. Na Zekaraya ararĩria andũ a Juda. Ndaramarĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mahĩtũku. Ndaramarĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩte. Ndaramarĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mathiru. Ndaramarĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai aneka. Aramarĩria nĩ tondũ wa future. Aramarĩria nĩ tondũ wa rũciũ. Zekaraya akĩandĩka, ndarandĩka ũguo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ aya managerera, nĩ ũndũ wa mistake maneka, nĩ ũndũ wa mahĩtia maneka, no aramarĩria nĩ tondũ wa kũmahe mwĩhoko nĩ tondũ wa rũciũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩateithirie andũ aya a Juda na Ayahudi o tiga mbura ya kĩmera. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩma no gũkorwo nĩ ũkoretwo na ihinda rĩũmũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũgakorwo gũtirĩ maciaro maronekana, biacara yaku ũgeretie kũmĩhuhĩrĩria ũgakora ndĩraciara nĩ tondũ thĩ nĩ nyũmũ. Thĩ nĩ nyũmũ, ndĩrĩ na ũgunyu, na kwoguo gũtirĩ kĩndũ kĩraciara maciaro mũtũrĩre-inĩ waku. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũrĩre wa mũndũ, kĩrĩa tũrabatara rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũringana na Zekaraya ikũmi kamũhari kemwe, Ngai arauga atĩ, Zekaraya arauga atĩrĩrĩ, hoyai Ngai amũhe mbura. Oh, hallelujah! Hoyai Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ aturĩrie mbura. Na mbura ĩramaanisha kĩ? Nĩ hinya wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, nĩ roho wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, nĩ favor ya Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ĩĩ, reke ngwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũkoretwo na mũtũrĩre mũmũ, mũtũrĩre ũtarĩ na maciaro, gũgakorwo gũtirĩ matunda maronekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũkona biũ nginya mahuti nĩ momire, nginya we mwenyewe nĩ wanjirie kũhoha, biacara yaku nĩ ĩhohire, mũciĩ waku warorwo nĩ ũronekana rĩu nĩ mũhohu, ona ũthiĩte kũma, nĩ tondũ ground nĩ nyũmũ mũno na gũtirĩ maĩ ma gũteithia eh, maciaro monekane thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Nĩ njũĩ nĩ ũgereire ihinda rĩa kũmĩrwo nĩ maũndũ. Niĩ ndanagerera, ndanakorwo ihinda rĩa kũmĩrwo, ũgakorwo ũrageria ũndũ wothe, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Warora gũtirĩ maciaro maronekana. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũhoe Ngai nĩgetha aurie mbura ya kĩmera, nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩhohete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gĩtuĩke gĩa kũrirũka rĩngĩ, nĩgetha kũrĩa gũtarĩ na maciaro kwambĩrĩrie kũgĩa na maciaro. Ngai arokurĩria mbura ya kĩmera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rekei tũhoe Ngai aturĩrie mbura ya kĩmera, na mbura ya kĩmera nĩ hinya wake, nĩgetha atũteithie gũciara maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na hĩndĩ ĩrĩa thĩ yakorwo ĩ nyũmũ mũno, hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura, Ngai witũ arehe mbura ya kĩmera, nĩ kũgunya kũgunyaga, thĩ nĩ kũgunya ĩgunyaga, na ĩkanjia kũnyua maĩ mau, na mĩmera ĩkanjia kũgĩa na muoyo, mĩmera ĩkanjia kũgĩa na riri, gũkanjia kũgĩa na maciaro. Ndahoya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mbura ya kĩmera ĩrotũkinyĩra, nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo kĩũmĩte mũtũrĩre-inĩ witũ kĩambĩrĩrie gũciara rĩngĩ, biacara ĩyo yambĩrĩrie gũciara matunda rĩngĩ, bamĩrĩ ĩyo yaku yanjĩrĩrie kũgĩa na gĩkeno, mũtũrĩre waku wa kĩroho wambĩrĩrie kũgĩa na thayũ, wambĩrĩrie kũgĩa na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtikũhoya mbia, mũthenya wa ũmũthĩ tũtikwenda tũhoe indo kana ngari kana mĩgũnda, no ngwenda tũhoe Ngai atũhe mbura ya kĩmera, nĩ tondũ mbura ya kĩmera yaturĩra maũndũ macio mothe ũrerirĩria Ngai nĩ egũkũhingĩria. Mĩgũnda ĩyo ũrenda Ngai nĩ egũkũhe, ngari icio ũrenda Ngai nĩ egũkũhe, maũndũ macio mothe ũrenda Ngai nĩ egũkũhe. Kĩrĩa ũrabatara nĩ hinya wa Ngai. It is more of God. Nĩ ngwenda tũnyotere Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndiũĩ kana wĩna nyota wa kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndikwenda twambĩrĩrie kũnyotera maũndũ ma thĩ, ndikwenda tũnyotere mbeca. Nĩ njũĩ no ũkĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngoro yaku ĩratanya narĩ korwo nĩ ũgũcemania na mbia nyingĩ, no gũkorwo itanya rĩaku nĩ atĩ korwo Ngai no akũhe mũgũnda ũcio. Nĩ njũĩ itanya rĩaku nĩ atĩ Ngai korwo no akũhe contract ĩyo. No maũndũ macio mothe okorwo nĩ megwĩkĩka, nĩ mbura ya kĩmera yaura mũtũrĩre-inĩ waku, maũndũ maku nĩ megũcenjia. Mbura ya kĩmera yaura, mũtumia ũtarĩ wagĩa mwana nĩ ũkũgĩa na mwana. Mbura ya kĩmera yaura, we ũtũrĩte wĩtĩkĩtie Ngai akũhe mũciĩ nĩ egũkũhe mũciĩ, nĩ gũkũgĩa na muoyo. Maũndũ marĩa makuĩte, iheo iria ikuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ cikwambĩrĩra kũriũka nĩ tondũ wa mbura ya kĩmera. Oh, hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na arenda tu gũturĩria mbura. Rekei twĩrirĩrie Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rekei tũnyotere Mwathani. Rekei tũnyotere Ngai. Rekei tũnyotere Ngai. Let us have more of God. Nĩ tondũ twakorwo na Ngai, we will have everything. Oh, hallelujah. Nĩ tũnyoteire maũndũ maingĩ mũno ha ihinda iraihu, tũkanyotera mbia na indo cia thĩ, no Ngai nĩ arenda rĩu tũnyotere, tũmũnyotere we mwene, we mwene Ngai tũmũnyotere, atuĩke wa kũingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ njũĩ nĩ ũrerirĩria maũndũ maingĩ mũno, nĩ njũĩ kwĩna indo nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ ũrenda Ngai agwĩkĩre. Nĩ njũĩ wĩna ihoya mbere ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩna ibataro ũkwenda Ngai akũhingĩrie. No nĩ ngwenda rĩu ũcenjie, wambĩrĩrie kũnyotera Ngai. Ambĩrĩria kũnyotera Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wanyotera hinya wa Ngai, favor ĩyo ya Ngai nĩyo ĩgũtũma wamũkĩre indo icio ciothe ũkoretwo ũkĩrirĩria. Favor ya Ngai nĩyo ĩgũtũma maciaro monekane thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hoyai mbura ya kĩmera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩhohete thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩhohete thĩinĩ wa mĩciĩ itũ gĩtuĩke gĩa kũriũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Zakaria akĩra andũ a Yahudi, akĩmera andũ a Juda, hoyai Ngai amũhe kĩmera, hoyai Ngai amũhe kĩmera. Mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hoya Ngai akũhe kĩmera. Haleluya! Nĩ tondũ wona wagĩa Ngai, wakorwo wĩna Ngai, maũndũ maya mangĩ mothe they will fall into place. Nĩ tũng'ang'anĩte mũno tũkĩgeria kũmeria indo, tũkĩgeria gũthiĩ kũhoerera maĩ kwene, tũitĩrĩrie mĩmera tuone kana nĩ ĩkũmera, nĩ ĩkũgĩa na riri. Ũkoretwo ũkĩhoya maĩ, maĩ mataraigana gũitĩrĩria, gũitĩrĩria mĩmera yaku nĩgetha wone ta ĩgũgĩkorwo na riri. Ũgeretie gwetha andũ magũteithĩrĩrie, wone kana kũrĩ ũndũ mangĩgũteithia atĩ nĩgetha kĩrĩa kĩ thĩinĩ waku gĩkũre na gĩciare maciaro, no gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte. Kĩrĩa tũrabatara nĩ mbura, nĩ tondũ nĩ ũmĩirwo ihinda iraihu mũno. Koguo maĩ ndoo ĩmwe matingĩgũteithia, maĩ ndoo ithatũ matingĩgũteithia, mbeca ticio cigũkũrehera solution thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kĩrĩa gĩgũkũrehera solution na anja nĩ presence ya Ngai, nĩ favor ya Ngai, na nĩyo ĩyo mbura ya Ngai, mbura ya kĩmera nĩ gũkorwo ho kwa Ngai, nĩ hinya wa Ngai. In short, mbura ya kĩmera nĩ Ngai gũkorwo ho thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na hinya wa Ngai gũkorwo wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rekei twĩrirĩrie Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rekei twĩrirĩrie Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rekei tũnyotere Mwathani, nĩ tondũ Mwathani oka, macio mangĩ mothe no marĩhinga. Na reke ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, gũkorwo ũgĩtwarithia ngari njega ti kuga ũguo wĩ wa kĩroho. Gũtuĩka atĩ nĩ ũraikara nyũmba njega ti kuga wĩ wa kĩroho. Aca. Gũkorwo wĩna mbeca nyingĩ ti kuga atĩ wĩ mwagĩrĩru kana wĩ wa kĩroho mũno. Aa. No kĩrĩa kĩrabatarĩkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkorwo na Ngai. It is having God in your life. Na tũrahoya Ngai atũihũrie na wĩingĩ wake, aturĩrie mbura yake ya kĩmera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hallelujah. Nĩ thaa 11 gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ.